Mwathani arogocwo, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O rĩngĩ ndamũnyita ũgeni gĩthomo gĩkĩ kĩa Ebeneza. Nĩ Mwathani ũtũigĩte wega na agatũhonokia na agatũma tuone mũthenya ũngĩ mwerũ. Gũkorwo tũrĩ muoyo nĩ kĩama na nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndĩririkanagio mũthenya ndokĩra atĩ nĩ tha ingĩ cia Ngai cianginyĩrĩra nĩgetha ndĩmũgoce. Mwathani arogocwo. Amen. Ndokĩra ngamenya ũyũ nĩ mweke ũngĩ wa gũtungatĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Wokĩra nawe ũkamenya nĩ mweke ũngĩ waheo wa gũtungatĩra Ngai. Koguo nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ ona gũtũma tuonane ũguo tũronana. Bwana asifiwe. Ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha twanjĩrĩrie gĩthomo. Rekei tũhoe Ngai. Ngai wa tha na Ngai wa hingo ciothe nĩ twakũgoca Awa mũthingu nĩ tondũ wa gũtũrira na maitho maku marĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Ona Mwathani hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkorwo tũtwĩka maũndũ ma tũkorwo twĩka kiumia gĩgathira, ona kwaga tũtindaga Mwathani na andũ angĩ mangĩtũgera ngero, na indo cingĩtũgera ngero, na indo ingĩ cingĩtũthũkia. Mwathani nĩ ũthiaga na mbere na gũtũmenyerera na gũtũriĩra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku itangĩgereka. Nĩ wega nĩ tondũ Mwathani ũgũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na to ithuĩ aike tu Mwathani, no nĩ nginya mĩciĩ itũ, ciana citũ, athuri aitũ, atumia aitũ, aciari aitũ, ona Mwathani tũtindanagia nao. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, nĩ ũkoretwo ũgĩtũiguĩra tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ona wa kũmenya itũũra rĩrĩ watũrehire, ona gũkũrĩhe thayũ, ona ithuĩ gũtũhe thayũ. Gũtirĩ mũndũ tũgitaga kana gũtũria tuma kũ kana twathiĩ kũ, nĩ tondũ Mwathani tha ciaku nĩ cikoragwo ciĩ igũrũ ritũ, ũgatũma Mwathani tũtuĩke kwendeka, ona wĩra witũ Mwathani ũgatuĩka wa kwendeka. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Mwathani, ona thayũ ũrĩa wĩkuo Ngai. Tũkaririkana ũrĩa ũrĩa Mwathani ũtũraga kiugo-inĩ gĩaku, atĩ Mwathani itũũra rĩtangĩrangĩrwo nĩwe, arĩa marĩrangagĩra Mwathani marutaga wĩra wa tũhũ Ngai. Tũkamenya ona thayũ ũrĩa twĩnaguo Mwathani ndũheanĩtwo nĩ military, no nĩwe ũheanĩte Ngai. Ona mĩciĩ itũ Ngai, tũtirĩ na thayũ nĩ tondũ Mwathani tũrĩ ũgĩ, no nĩwe ũtũhete thayũ, nĩ twĩna Ngai. Gũtũhe Mwathani mweke ũngĩ wa gũcemania, ona gũtwendithia gũka nyũmba yaku nĩgetha tũgwatanĩre, ona tũnyitanĩre hamwe, nĩ kĩama na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũguo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũngĩkũhoya wega waku Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia, ũthiĩ na mbere na gũtuohera, gũtũthambia na thakame yaku, ũthiĩ na mbere na Mwathani na gũtwarithia ngoro citũ na ona ona mĩĩrĩ itũ Ngai, nĩgetha Mwathani tũikare kũringana na ũrĩa Mwathani ũngĩenda tũikare, makĩria mĩthiĩre ĩngĩ ĩgocire rĩtwa rĩaku Jehova. Ĩthiĩ na mbere na kũrathima arĩa Mwathani marathikĩrĩria, ona arĩa Mwathani mathiĩte na mbere na gũgweterera, ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra ngoro ciao na mĩĩrĩ yao, ona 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 maroho mao Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai mwene hinya wothe tũgũtũhe kĩambĩrĩria kĩrĩkĩrĩro kĩega, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ ya Easter. Wangati nĩ tũhe rwĩmbo rwa Easter nĩgetha ti nĩ rĩmwe nĩ thiaga ngahe ngacagũra nyĩmbo cingĩ citekũmenywo nĩ andũ othe ĩ, na nĩ nyendaga rĩmwe andũ magatũhe nyĩmbo. Rwĩmbo rũrĩkũ tũkwĩra Wangatia rwa Easter? Ĩ nyina wa Mũmbi, tũhe rwĩmbo rwa Easter. Ĩ haleluya, Mwathani arogocwo. Ĩ karibu sana ithe wa Wanja ndamuona, ona wa Kibe karibu sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩ haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Ĩ tũhei rwĩmbo rwa Easter nĩgetha tũrũine ũmũthĩ, ndĩrenda mũtũhe ũmũthĩ, ti niĩ ngũmũhe. Ĩ. Mwathani arogocwo. Kwĩna rũĩ rwa thakame. Nĩ tha nĩ namba cigana? Namba cigana? Ĩ kwĩna rũĩ rwa thakame. Ĩ 127. 127. Okay, kei tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũu kwĩna rũĩ rwa thakame. Thakame ĩyo twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ atĩ twethamba nayo handũ ha tũtunĩhe nĩ tũtuĩkaga erũ ta ira. Mwathani rogocwo. Kĩu nĩ kĩama. Rekei tũrũgame na igũrũ na tuine rwĩmbo rũu tũkĩmenyaga nĩ Ngai tũrainĩra. Aya, rekei tũhe rũtini ndagĩtarĩ. Rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marĩkĩtie mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ. Nao ehia marĩkĩtie ũguo mathiraga gĩko biũ. Mũici wambanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo. Ona niĩ ngathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ngathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, nginya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ. Ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ. Ngainĩra Jesũ wega, ndĩmũinagĩre wega ma. Rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ. Nĩngũria ndagĩtarĩ oke atũinithie nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere gathe. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũkũina nyĩmbo cia Mwathani cia kũmũgoca. Tũkuga thakame ya Jesũ nĩ ĩtheragia mehia biũ. Nĩ tũraririkana ũhoro wa Jesũ Kristo nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na nĩ tũkũgoca mahinda maya. Thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ ĩtheragia mehia, thakame ya Jesũ, thakame ya Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria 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 mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene. Thakame-inĩ ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, ĩtheragia mehia, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ, ĩtheragia mehia biũ. O mũndũ nĩetware mbere ya Mwathani. Haleluya. Rababasokererebosa, rarabasekererebosa. Ramamamazokererebosa, rararabazendererebo, karararabasoterereboka. Ribababasokererebosa, rararamazenderereboka. Rebababasokererebosa, rararamazetererebosa. Rimamamazokererebosa, rararamazekererebosa. Rimamamazokererebosa, rararabazandererebosa. Rikererebosererebosa, rararabazanda. Makarererebosererebosa. Rinarararabasotererebo, karararabazanda. Makariribosererebosa, rararamazanda. Rikarerebosererebosa, rararabazanda. Makarerereboserereboka. Ribababasukererebosa, rararabazanda. Makariribosererebosa, rararamazanda. Makorororo basorororo mazekererebosa, rararabazanda. Remamamazekererebosa. Rikarararabazetererebosa, rararamazanda. Makurererebosererebosa, rararabazanda. Rikarararabazetererebosa, rararabazanda. Makarererebosa, rararabazanda. Makarererebosererebosa, rarabazanda. Makurarabasetererebosa, rararabazanda. Makarerebosererebosa, rararamazanda. Makesetererebosa, makarabasoterereboka. Haleluya Jehova makarabose terebosa. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Baba, makarabacoterebosa. Nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũrauga nĩ wega Baba. Nĩ wendo wagũtwarire mũtharaba-inĩ wa Calvary. Nĩ warĩ na hinya wa kuga ndũkwambwo mũtharaba-inĩ ũcio. Nĩ warĩ na hinya wa kũharagania arĩa othe magũtwaraga Goligotha Mwathani. Warĩ na hinya wa kũmanina na kũmaheria Mwathani wakwa. No nĩ tondũ wa tha na wendo waku ũgĩtĩkĩra kwambwo mũtharaba-inĩ, ũkĩũragwo, ũkĩambwo mũtĩ-inĩ gĩkuũ gĩa gĩconoko nĩ ũndũ witũ Jehova. Ona tũtakũĩ ũkĩambwo mũtĩ-inĩ igũrũ. Na nĩ tũrenda gũcokia ngatho, nĩ tũrenda kuga nĩ wega. Wendo ũyũ tũtingĩhota kũũmenya wega Jehova. Tũtingĩhota kũmenya wega wendo ũrĩa wagũtwarire mũtharaba-inĩ Jesu Kristo. No kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ Jehova, reke mĩtũrĩre itũ Jehova ĩkorwo ya gũcokia ngatho harĩ we. Nĩ tondũ wa ũrĩa watwĩkĩire mũtharaba-inĩ wa Calvary. Na ithuĩ tũtũre mũtũrĩre wa kũgocithia, tũtũre mũtũrĩre ũrarehe ũgoci kwĩ rĩtwa rĩaku Jesu, nĩ tondũ wa ngatho iria twĩ nacio ngoro-inĩ Baba. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ũrotuĩka wa kũihũra thĩinĩ witũ, Roho Mũtheru wa Ngai ũrotuĩka wa kũihũra thĩinĩ witũ. Nawe waihũra thĩinĩ witũ, kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ gĩaku nĩ gĩkwehera. Mehia nĩ mekwehera, waganu nĩ ũkwehera Jehova, kwĩyambararia na mwĩtĩo nĩ ũkwehera Jehova, nĩ tondũ Roho waku Mũtheru aingĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtarakũgocithia kĩngĩcoka gũikara nyũmba ĩyo Jehova. Nĩkĩo nĩ twakũhoya Baba, theria nyũmba ĩno Jehova, rababacoterebosa, theria nyũmba ici Jehova Ngai wa muoyo, theria nyũmba ici, mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova, ĩtuĩke igongona rĩretĩkĩrĩka mbere yaku Ngai wa muoyo, nayo mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Baba, nĩgetha arĩa othe marĩtuonaga makamenya kwĩ Jesu Mwathani wakwa. Reke tũtigakorwo a gũgũconorithagia, reke mĩtũrĩre itũ ndĩgakorwo ya gũgũcokagia mũtharaba-inĩ Mwathani wakwa, reke mĩtũrĩre itũ ĩgakoragwo ya kuonereria arĩa angĩ Jesu Kristo, ya kuonereria arĩa angĩ Jesu Kristo. Matuona makona hena ngũrani, matuona makona hena ngũrani thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kĩingĩhe thĩinĩ witũ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtingĩhota, mĩĩrĩ ĩno ndĩngĩhota tũtarĩ na ũteithio waku. Nĩ tũkũgeria na nĩ tũkũremwo, no Roho waku Mũtheru atuĩka kũingĩra thĩinĩ witũ, nĩ tũkũhotana, nĩ tũkũhotana. Nĩ makasurĩbũka rababasutirĩbũka. Nĩkĩo nĩ twakũhoya Baba, tuĩka wa kũingĩha rakũcĩtĩrĩbũca, tuĩka wa kũingĩha Jehova, ingĩha thĩinĩ wa hunjia itũ Baba, ingĩha thĩinĩ wa atumia ona anake na airĩtu na athuri na ciana Jehova, ingĩha Baba, na ithuĩ tũtuĩke a kwagwo Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twetia Roho waku Mũtheru ũka warie na ithuĩ mahinda maya ma tũracemania haha Jehova, ũka warie na ũmwe witũ Baba, tũmĩra ndungata ciaku Jehova, ũtwarĩrie, nĩ tuoka harĩ we Jehova. Twahera mehia maitũ mothe marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga kana tũtekũmenya Jehova, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Nĩ twakinya gĩcigo kĩngĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũria nyina wa Ngatiũke nĩgetha ũke tũnyite ũgeni. Karibu sana Wangatia, nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ ũnyite andũ a Ngai ũgeni. Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ, ĩno nĩ ngũmũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, mũgeithĩke. Amen. Ĩĩ, ngeithi cia wiki ng'ima. Amen. Tũgĩtũrĩte na mĩhang'o Tũkĩriganĩtie gũkiumia ona angĩ matihũranagĩra thimũ. Rĩu ũhoro wa magegania nĩ ũcio wahoywo nĩ mũhoi, atĩ nĩ twendaga gwĩka wega na nĩ tũremagwo nĩ ũndũ wa maũndũ gũgĩtũkĩra. Na njuge Jesũ nĩ mwega wiki ng'ima atwaranĩte na niĩ, nĩ atũteithĩtie ithuĩ na nyũmba yakwa tũrĩ ega, no kũgoca tũragoca Ngai. Ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesũ, tondũ kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ. Ĩĩ nĩ ndageithia arĩa me mũciĩ ona inyuĩ mũkĩamũkĩra ngeithi ciakwa, ona mũndũ wothe ũgũthikĩrĩria nĩ agĩe na ihinda rĩega agĩũka mbere ya Ngai wake ũrĩa watũmbire, tondũ ti itherũ nĩ kwenda gwake, gũtirĩ mũndũ wĩyũĩ. Angĩkorwo mũndũ akoragwo na mwana rĩmwe na agĩkũra, arĩonaga agĩkũra tu ta andũ arĩa angĩ, na nĩ wake tondũ tũtihetwo hinya wa gũkĩra hau. Nĩ Ngai mũnene, kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ. Ĩĩ rekei tũine rwĩmbo rũu, kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ. Tũkũrũina na kĩrĩu ti gĩtene. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, anangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ ndarĩ akũreme ndũgũ mũno, we nĩamatongoria ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nĩwe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene, andũ arathime no andũ ake, tarĩ mũrĩ muoyo nĩamwendaga, ĩni ona ningĩ mwakua akamũtiga. Atumia mũtuĩke a Jesũ tene, ĩ athuri mũtuĩke a Jesũ tene, atĩ ithuothe tũtuĩke a Jesũ tene, tondũ andũ arathime no andũ ake. Amen. Amen. Thank you mũno Wangatia. Rĩu tũgwĩka nĩ tũkũingĩra gĩcigo kĩngĩ tũheane maũira merĩ kana nyĩmbo igĩrĩ, na ũngĩkorwo nĩ ũgũka please ndũgakũikie ihinda inene mũno nĩgetha tũthare mathaa na thaa mbiri. Karibu sana mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ rekei njũke haha nĩ ũndũ wa Okay. andũ arĩa marĩ nja. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ndĩraririkana ũhoro wa Rudia, tondũ Rudia rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Petero anyitirwo na akĩohwo nĩ thigari na ikĩmũrangĩra na agĩtonyio nyũmba na akĩrutwo nguo ona iratũ akĩrwo aige thĩ. Andũ arĩa marĩ nja nĩ mahoyaga na marĩ handũ ta rĩu haha tũrĩ. Nĩ ndĩraririkana gĩikaro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ mwana wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ndũkae gũthingitha. Maikarĩte hau o makĩhoyaga Ngai, ona gũtuĩka Petero nĩ mũnyite, nĩ mamũhoyagĩra, o enyewe nĩ mehoyagĩra, na ningĩ ona nĩ mahoyagĩra atũmwo arĩa angĩ, ona andũ arĩa angĩ maigua kiugo kĩa Ngai na magagĩtĩkia. No andũ arĩa angĩ nĩ mathũkĩte mũno, tondũ nĩ mathũkagĩrio maũndũ marĩa metĩkĩtie na makahĩtũkia, ta ũrĩa kũhĩtũkĩtio gũkũ. Atĩ mwarimũ angĩgweta ũhoro wa mahoya cukuru, nĩ aũtiga. Wĩra nĩ aũtiga. Na kwagwatwo ũrĩa wĩ hinya mũno, na ũrĩa ũkwandwo kiugo kĩa Ngai gĩkũrĩre thĩinĩ wa ciana icio, ũrĩa mararutwo gũtwara ndege, ũrĩa mararutwo maũndũ marĩa mangĩ maingĩ, no kiugo kĩa Ngai gĩkũrĩre thĩinĩ wao, gĩkahingwo na ũhoro wa kũhĩtũkia. Mwathani agocwo. Ngai atũteithie tondũ Rudia nĩ amenyire Peter. Rĩrĩa Ngai ahoyagwo, nĩ atũmire mũraika. Nĩ mũĩ mĩrango yarĩ ĩtatũ ya cuma. Akĩhingũra mũrango wa mbere, mũraika agĩũka akĩhingũra wa kerĩ, agĩũka akĩhingũra wa gatatũ, na agĩkora Peter harĩa arĩ, na nĩ muoherere ndungu, na nĩ arĩtwo arute nguo. No mũmenye ũhoro wa Ngai nĩ mũnene, na Ngai ndanagĩrĩra, na nĩ ekaga ũndũ na ciĩko. Akĩĩta Peter, akĩmwĩra ũkĩra, ĩkĩra nguo, ĩkĩra iratũ. Na mĩoro ĩrĩa amũhete ĩkĩgathũka. Akĩmwĩra nyuma thutha rĩu. Akĩmwĩra thutha makĩhĩtũka mũrango ũcio, makĩhĩtũka ũcio ũngĩ, makĩhĩtũka ũcio ũngĩ. Akĩrwo rĩu thiĩ. Ndĩragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa nderirwo nĩ Mwathani enda ũhoro wa mehia rĩ, nderwo thiĩ ndirĩ muohe rĩ, nĩ ndamenyire na kũrĩa ngũthiĩ. Nĩkĩo hihi nĩmagĩra mũndũ o wothe, nĩkĩo thikagĩrĩria ciugo ciothe, nĩkĩo itathuraga iria nguona harĩa TV-inĩ, nĩkĩo thikagĩrĩria o taũndũ tuothe ngakĩũngania. Peter ndahĩtirie kũrĩa kwahoyagĩrwo nĩ arĩa angĩ. Athire agĩthiĩ oro kuo akĩringaringa mũrango, no Rudia na mũtumia kĩu Rudia nĩ mũtumia akĩigua nĩ ũcio nĩ mũndũ waringaringa, nĩ kũringaringa kwa mũrango na mũndũ arĩ nja athiĩ acũthĩrĩria, nĩ gũcũthagĩrĩrio hihi ndiũĩ kana nĩ kwarĩ kamwanya ta karĩa gathogothagwo gũkũ. Niĩ kau gatindeithagia tondũ ndĩ mũkuhĩ, ndingĩhota gũthiĩ gũcũthĩrĩria, no kau rĩ nĩ karĩ kega, nĩ karingania na Rudia. Akĩrora akĩona nũ? Nĩ Petero. Ndamũhingũrĩire, nĩ ũrĩa gwakanĩte mwaki nja ĩyo, agĩcoka na thutha agĩthiĩ akĩra Petero, aca, aya angĩ metagwo a? Arutwo. Nĩ Petero. Akĩrwo ĩhĩ, akĩmwĩra nĩwe, akiuga nĩwe, agĩthiĩ makĩrora, makĩona nĩwe makĩmũhingũrĩra. Mwathani agocwo. Ũguo tũrĩ ngwatanĩro, rĩu no ona gwaku mũciĩ twĩ ngwatanĩro, ona ũrĩa ũngĩ arĩ gwake mũciĩ twĩ ngwatanĩro. Githĩ ti tũkĩgoca Jesũ tondũ nĩwe ũtũnyitithanagia ũguo mũhoi auga na thakame ya gatũrũme. Tukuku, haleluya, sifa, sifa za mwana kondoo Yesu imenisafisha utukufu kwa Yesu. Thank you mũno Wagatia. Rũgano rũrũ rũngenagia mũno rura Rudia atĩ hĩndĩ athire mahoyagĩra Petero nĩgetha arekio nĩguo kana Mwathani ĩke wendi wake, na hĩndĩ arekirio oka kũrĩa mahoyagĩrwo makiuga ũcio ti ũcio ti Petero. Koguo no ũhoe Ngai na njĩra ĩrehwo nĩ Ngai, na ũrĩa gwĩtĩkia nĩ kĩ? Nĩ Ngai, na ũrĩa gwĩtĩkia no nĩ haja yaku. Koguo reke tũrutage na Bibilia. Thank you mũno. He mũndũ wĩna rwĩmbo kana ũira ũngĩ? Ĩ, karibu sana cũcũ wa Ngai. Karibu ũka haha nĩgetha andũ makuone. Mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Amen. Nĩ angenirie nĩ tondũ wa gũkĩnginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku nĩ Teresia Wahinga, na nĩ ngenete mũno ona gũkinyĩrĩrwo nĩ mwaka ũyũ ũhoro wa kũririkana gũkua na ũhoro wa gũkua kwa mwathani witũ Jesu Kristo, na gĩtũmi gĩa gũkua ngoro-inĩ yakwa nĩ ĩramenya, na ngakĩigua nĩ ngũkena, na ngakĩigua nĩ ngwenda ona gũkĩra arĩ ithe witũ acio angĩ tũtwaranaga nao rũgendo rũrũ, twarahũke tũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri ũyũ nĩgetha tũgakinyanĩra mwathani agocwo. Na rĩu ngũina rwĩmbo rũrũ rũtwĩraga ithuĩ nĩ tuonete ũtheri, mwathani agocwo. Nĩ njũĩ we nĩ wonete nawe na niĩ, rekei tũkenere mwathani. Ithuĩ nĩ tuonete ũtheri ũrĩa wokire thĩ ĩno, kũmũrĩkĩra andũ othe nĩguo menye mwathani. Andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtheri ũmũtherere, Jesũ amũtongoragie Amwamũranie na thĩ. Mwendi mehia nĩathũire ũtheri, ũtheri ũmũtherere. Ndũkamuonie marĩa ekaga, atĩ nĩmo mahĩtia. Andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtheri ũmũtherere. Jesũ amũtongoragie, amwamũranie na thĩ. Arĩa matũraga nduma-inĩ meregete kwĩrira, tũriai mũmomagia, tũrai mũmonagie ũtheri, nĩguo nao merire. Andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtheri ũmũtherere. Jesũ amũtongoragie, amwamũranie na thĩ. Tũngĩceraga na ũtheri, twendanĩte ithuothe, no tũthambio nĩ thakame ĩyo ya Jesũ mũhonokia. Andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũtheri ũmũtherere. Jesũ amũtongoragie, amwamũranie na thĩ. Mwathani agocwo. Rekei twamũranio na thĩ, nĩgetha tũhotage gũthiĩ na ũtheri. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ĩĩ atũgĩka nĩ tũgũthiĩ gĩcigo kĩngĩ nĩgetha tũheane ciugo indo iria tũkĩte nacio. Hĩndĩ ĩno twaririkana kũingĩra kwa Jesu Jerusalemu nĩ mũthenya wĩtagwo wa makĩndũ. Mwathani arogocwo. Kũrĩa Jesu athire akĩhaica gatigiri akĩmũingĩria Jerusalemu. Ndaingĩrire mbarathi tondũ mbarathi nĩ ya kuonania mũndũ oka na kĩ na mbara, no Jesu ndaingĩrire kũu Jerusalemu na mbarathi, aingĩrire gatigiri kana mwana wa ndigiri na akĩingĩra kuo. Na hĩndĩ aingĩraga andũ nĩ mathire makĩruta tũgoti twao, marĩthũ, itambaya, mũndũ ũrĩa na kaburana kega agĩkaiga thĩ nĩgetha gatigiri kau gakuĩte Jesu gathiĩ gekĩte atĩa, gakinyangĩte ithu, gatigakinyange gĩko. Mwathani arogocwo. Haleluya. Koguo gatigiri gakuĩte Jesu gagathera, na we ũmũthĩ nĩwe gatigiri kau ka Jesu. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wa magegania nĩguo ndaririkanagio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ acio marutire tũgoti twao rĩ, na makĩoya makĩndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gatigiri kahĩtũkire, tondũ kwarĩ na kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩingĩ mũno, ti andũ aingĩ macokire kuoya tũgoti twao rĩngĩ, kana tiguo? Ĩni, ndiũĩ nĩ he Mwathani, na Mwathani hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩthiĩra athiĩ kwĩneana kwĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene arĩa mang'ũrĩkĩtio nĩwe, arĩa mendaga kũmũnina, nĩ amenyaga athiĩ kũninwo, na akĩneana nĩgetha atuĩke gatũrũme ka Bathaka, na thakame yake ĩitwo nĩgetha ĩtuĩke thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ Jesu aingĩrire kũu nĩ tondũ wa we wa kwĩrutĩra, ti kũnyitwo anyitirwo kĩa hinya, nĩwe weneanire. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ ona ithuĩ Mwathani nĩ arenda twĩheane wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe na nyina wa mũmbi nĩ 131, na tũkũina rwĩmbo rũu tũkĩheana iheo citũ, na nĩ ngwenda kũmũririkania maũndũ maigana ũna atĩ no tũthiĩ na no twathiĩ na mbere na mahoya ma kiumia hwaĩ-inĩ, wa kerĩ hwaĩ-inĩ na gatatũ hwaĩ-inĩ, arĩa makoragwo marĩ a kanitha kana marĩ a ngwatanĩro, mũngĩthiĩ harĩa WhatsApp group-inĩ itũ nĩ mũkuona maũndũ ũrĩa mũraingĩra mahoya-inĩ macio. Mũndũ ũngĩenda kũheana mũtambo-inĩ no ũthiĩ Cash App-inĩ wandĩke EGW2 Cash App na mbeca icio nĩ cigũkinyĩra treasurer witũ, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũkũrathima na kũrathima wĩra wake. Kana wandĩke ceki, wandĩke Ebenezer Grace Worship Center, wandĩka ceki kana money order, ũmĩikie bũthita, ũmĩkĩre bahasha na ũmĩkĩre thitambu. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũkinyĩrĩre 9118 Berea Road, Nottingham, Maryland 21236. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico ngwendaga kũmũririkania nĩ atĩ Kĩrĩa kĩrĩa tũragũra tugĩte nĩ tũkũgũra, mwathani arogocwo, haleluya. Nĩ tũgathiĩ gũcaina maratathi mũthenya wa gatatũ nĩgetha gĩkorwo gĩ gitũ. Bwana asifiwe, haleluya. Reke tũgoce Ngai. Nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, Jesu thakame yaku nĩtheragia mehia, ndakũgoca mwathani. Handũ hau harakwo nĩgetha andũ arĩa magoka thutha witũ rĩ makona ha gwĩka atĩa, ha kũhoera. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona pastor ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe njuge kaũndũ gaka, ũngĩenda kũmenya character mũndũ kana tabia ya mũndũ, ĩ mũtugo wa mũndũ, mũndũ aroraga na kĩrĩa mũndũ ũcio endete na maũndũ marĩa ekaga, tiguo? Nona kondo gaka, kondo gaka nĩko gatũmaga andũ a mũndũ amenyeke, gatiguo? Kondo kana mũndũ nĩendete kondo gaka na ti kondo gaka nĩ mbeca. Mbeca nĩ citũmaga ũgũrũke kana ũthũke mũtwe wacigua, kana wambe kwamba kũiga ũira thĩ. Na nĩ wega hĩrĩa twĩ wĩra-inĩ wa Ngai tũgakorwo tũrĩ ehokeku. Bwana asifiwe. Twĩ ta atungatĩri na twĩ ta aciriki. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa Ngai aingĩ ti ehokeku. Na ũngĩenda kũmenya mũndũ aroraga kĩ? Hau. Tigai kũhenio atĩ mũndũ atinda akĩhoya akĩrutaga mũhũyũ. Aa, ona ũngĩnyua omo rĩ, nĩ ũkũruta mũhũyũ. Mwĩhokeku haha. Ĩĩ. Ũnengere ndora ithano njĩre kĩgirũ gĩra mũgate. Handũ handehe mũgate rĩ, ndoka na gastori. Kega mũno kawakahare. Na ndinakũnengera ndora ithano, na ndinakũrehera cĩnji, na ndinakũrengera mũgate. Ũkae mũndũ ũcio ti kĩ? Reke twĩhoke wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩtũkũrũgama na igũrũ twine 131 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Nĩwe ũgũtũhe tune, na mũririkane atĩ nyĩmbo ici ũrĩa cinagwo o kanitha o kanitha kũrĩa tũimĩte mũciĩ rĩ, nĩ tũinaga na tune citiganĩte, nĩguo? Koguo tũgathikĩrĩria ũrĩa ũratongoria nĩgetha tũkageria kũina na tune ĩyo nĩgetha tũtikae kũbacia rwĩmbo. Rekei tũgame na igũrũ na nyina wa Bobby nĩ mũgũtũhe rwĩmbo rũu, I mean tune, nĩgetha tũthiĩ na mbere wega. Mũrũ wa Ngai nĩokire, etagwo wa mathĩna, nĩguo atũhonokie, mũhonokia mwega mũno, nĩacirithirio, ningĩ ahũrirwo ma, na nĩwe wanjoheire, mũhonokia mwega mũno. Ithuĩ twarĩ oruma, nowe arĩ mũthingu, nĩatũiguithanirie, mũhonokia mwega mũno. Nĩambirwo mũtĩ-inĩ, nĩoigire nĩhingĩtie, nĩguo atũire igũrũ, mũhonokia mwega mũno. Rĩrĩa oka mũnene, atũtware igũrũ, hĩndĩ ĩyo nĩtũkaina, mũhonokia mwega mũno. Ngai mwega, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe wega na ũtugi waku, ũgatũhe hinya ona gũtũra mũtũro ũyũ wa riũa, ũgatũhe mawĩra ona mabiacara marĩa tũrutaga Ngai, ũgatũma mwathani wĩra ũrĩa tũrutaga tũtuĩke a kwendeka, ona ũgatũhe hinya wa gũthiaga na gũcoka mwathani tũtarĩ na ũgwati tũkuona, nĩ tondũ nĩwe ũtũmenyagĩrĩra. Mwathani twĩraga mwathani ndungata ciaku cirathimaga ona citoro, na nĩ thengiũ nĩ tondũ ũguo tũrathimĩte. Mwathani ndungata ici ciaririkana atĩ Kĩrĩa menakĩo ti kwĩhe, wathi tondũ wa kĩo kĩao, wathi tondũ wa wa ũgĩ wao, no nĩo mahete na maiga nĩ megũka kũna na makinyũkia ikinya rĩa kũheana indo icio mwathani hamwe kuma harĩ icio mwathani wĩrĩ waku wa Ebeneza nĩgetha ngumo yaku ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Ĩtĩkĩra mwathani kũrathima ndungata ici, ũrathime indo ici ciarutwo, ona harĩa ciarutwo mwathani ũroharirikana, ũromarathima, ũromarathimĩra makũmbĩ mao Ngai, ũromaingatĩra ciana ngi ona memenyi Ngai, ũromenyerera ciana ciao, athuri ao na atumia ao, ona aciari ao na arĩa maciaranĩirwo nao Ngai, ona marutithanagia wĩra nao mwathani, marotuĩka a kĩrathimo, nĩgetha kũrĩa guothe ndungata ciaku citindaga na irĩtindaga mwathani magaikara na thayũ mena andũ acio Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgatũrĩgocagwo Ngai. Kĩamũre indo ici Ngai ona cikĩruta wĩra waku, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo na ngatho, amen. Karibu sana Pastor Beth, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwanja ha kũheana kĩo kĩa Ngai. Karibu. Hallelujah. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Ĩĩ na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka, na Ngai witũ aroheo ũgoci ona nĩ kũmũhe wendo wa kũngana, nĩ tondũ hatarĩ na wendo andũ aingĩ matingĩhota gũcemania. Amen. Hallelujah. Nyina irimũ no akorwo arathikĩrĩria mũciĩ koguo rĩ, hey, tũine rwĩmbo. Amen. Ngũina rwĩmbo rwa kĩroho namba 30 61. Nyĩmbo cia kĩroho, nyĩmbo cia kĩroho i haha, namba 61. Mwathani Jesu oragithirio nĩ mbia itonga na aremi, nĩguo watho ndũkagarũrwo. Ngai mũigua tha na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, ĩno yothe no ta mĩciria. Isaya hinga ici nĩoigire atĩ mũnyenda na mĩromo na ngoro irĩ kũraya na niĩ. Ngai mũigua tha na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta mĩciri. Arĩa othe twagocaga nao megarũrire ta Judasi, matuĩke thũ na ahĩtithania. Ngai mũigua tha na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta mĩciri. Mũrata wakwa ndũkamake, andũ a caitani makarĩra, bendera ĩroretio mwaki-inĩ. Ngai mũigua tha na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta mĩciri. Arĩa mehũraga gĩthũri mena indo ciao cia waganu, mahĩtithagia andũ a mwathani. Ngai mũigua tha na mũtugi, baba ndũigue gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta mĩciri. Thiomi cia thĩ ĩno nĩ igathira, tũheo thiomi njerũ igũrũ, mũndũ onanagie wĩra wake. Ngai mũigua tha na mũtugi, baba ndũigue gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Petũrũ erire thigari, mũtikanyambe ta mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Ngai mũigua tha na mũtu, Baba ndũigue gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Amen. Mwathani nĩ mwega na nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũcemania haha hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mwathani aheanĩte, o ta ũrĩa tũramenya atĩ mũthenya ũyũ wĩtagwo manyamũ macio marirwo metagwo atĩa? Makĩndũ. Makĩndũ nĩrĩo ngũcaragia. Wĩtagwo mũthenya wa makĩndũ nĩ tondũ nĩguo Jesu atonyire Jerusalemu na andũ mena makĩndũ moko magĩkĩmũgocaga magĩkĩmũkenagĩra. Na rĩu koguo nĩcio ndeto iria tũkwaria, maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩhunjia ndĩrambire kũmaiga thĩ nĩgetha twambe twĩcirie ũhoro wa ũrĩa gũkũhana kiumia gĩkĩ kĩrĩa tũrakorwo tũkĩririkana. Na mũthenya ũyũ kuma, tondũ nĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkinya Njumaa, nĩguo tũkũngũyagĩra kũmenya atĩ nĩguo mũthenya ũrĩa warĩ na nduma nene mũno. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa Njumaa nĩguo warĩ nduma nene mũno. No atĩrĩrĩ, na andũ magĩciria, na ngoma agĩciria nĩ ahotana, ngoma agĩciria nĩ atoria, agĩciria mĩbango ĩrĩa yothe anabanga nĩ hĩndĩ ya gacĩra, atekũmenya atĩrĩrĩ, mũthenya wa kiumia rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rekei mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgama nĩ tũrũgame nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, thĩinĩ wa Johana 12, na ngwambĩrĩria kamũhari ga 12. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩndĩ gĩkĩingĩ gĩokĩte gĩathĩ kĩaigua atĩ Jesu nĩ egũka Jerusalemu. Gĩgĩtua makĩndũ gĩgĩthiĩ namo kũmũthagania, gĩkĩinagĩra gĩkoiga Hosana, mũrathimwo rĩ nĩ ũyũ, mũrathimwo nĩ ũyũ ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, o we mũthamaki wa Isiraeli. Nake Jesu arĩkia kuona ndigiri kĩana akĩmĩhaica, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ we mwarĩ wa Zayuni rĩ, tiga kũmaka, one mũthamaki waku nĩaroka aikarĩire njaũ ya ndigiri. Arutwo ake matiambire kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio. No rĩrĩ, rĩrĩa Jesu akoretwo arĩkĩtie kũgocithio, hĩndĩ ĩyo magĩkĩririkana atĩ ũhoro nĩwandĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ wake, na nĩguo mawĩkĩte. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ nake rĩrĩa Lazaro oimire thĩinĩ wa mbĩrĩra akĩmũriũkia akuĩte, kĩu nĩgĩakenire ũhoro ũcio kĩonire. Na nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩathire kũmũthagania, o tondũ nĩkĩaiguĩte atĩ nĩekĩte kĩama kĩu. Nao Afarisai magĩikara magĩkĩrana gatagatĩ-inĩ kao ene atĩrĩ, mũtigũkĩona ũrĩa mũremetwo, amu rĩ, rũrĩrĩ rĩu rĩ nĩ andũ othe a thĩ, arũmĩrĩirwo nĩ andũ othe a thĩ. No rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa mambatire makahoe Ngai gĩathĩ-inĩ kĩu, harĩ na Ayunani, nao magĩkora Filipo rĩrĩa ũrĩa wa kũrĩa gwetagwo Bethisaida ya Galili, makĩmũhoya makiuga, mũthuri ũyũ, nĩ tũkwenda kuona Jesu. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ wega nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ kiugo gĩkĩ nĩ ũgũtũtaũra, nĩ ũgũtũtaũrĩra Mwathani. Niĩ ta mũndũ ndingĩhota gũtaũra Jehova, no nĩ ndakũhoya atĩ mũndũ wothe ũtegete matũ make, mũndũ wothe ũkinyĩte gĩikaro gĩkĩ, atĩ o mũndũ nĩ ekũigua kiugo Baba, na o mũndũ nĩ ũkũmũhe kĩenyũ kĩrĩa ũmũhe ũrenda kũmũhe kĩa mũgate, nĩ ũndũ Ngai wenyũraga mũgate ũkĩmenyaga arĩi meho. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩtwenyũrĩre Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩrekereria Mwathani, coka kũneneha no niĩ njoke kũnyiha, nĩ tondũ rĩrĩ Ngai ũtarĩ ho niĩ ndĩ o tũhũ. Mwathani, kĩoere mĩgambo yakwa. Mwathani, oya meciria makwa. Jehova, ũgĩcoke kũhũthĩra kũringana na ũrĩa ũrenda kwarĩria andũ aku, ũkĩmarĩria Ngai ona niĩ njarĩria. Mwathani, nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho, amen. Kei tũikare thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro ũrĩa wahanĩkire kiumia kĩmwe Jesu atanambwo. Twathoma ndeto ici na twaigua nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu aingĩrire Jerusalemu na andũ makĩmũgũ magĩ, magĩ na makĩndũ magĩũka makĩara macoya ma mũkĩndũ barabara, na toguo tũkwĩragwo nĩ mũhunjia atĩ akorwo nĩ wagĩũkĩte ũkara gacuka gaku kana ũkara kĩrĩa ũkwara, ndigiri yagera gũtirĩ kĩndũ gĩgũtigara, tondũ yakinya na mahũngũ, yakinya na mahũngũ macio, rĩu ũkĩmenye atĩrĩrĩ, either kana kwarĩ ndoro kana kwahanaga ũrĩa kwahanaga, ndũngĩcoka kuoya kĩrĩa gĩgũtigarĩte hau. No andũ acio nĩ ũndũ wa gũkorwo mena kĩrĩa gĩatũmaga meke ũguo, nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani kana nĩ ũndũ wa gũkenera Jehova, nĩkĩo gĩatũmĩte moke. Na rĩu tũtirĩ o mũndũ o mũndũ tũngĩmenya kana tũtingĩhota kwerewa kĩrĩa gĩatũmaga andũ aingĩ moke. Na rĩrĩ, andũ acio mokaga, kĩũria nĩ gĩkĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ atĩrĩrĩ, nĩ mamenyaga kĩrĩa maroka gwĩka? Nĩ mamenyaga Jesu nũ? Nĩ mamenyaga gĩtũmi kĩa Jesu gũka, kana o no kuona monire na makamenya nĩ tondũ ũhoro wa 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 gũka nĩ kwarathĩtwo, nĩ kwarathĩtwo ũhoro wa ũrĩa Mwathani agoka? Na nĩ tũkuona kwarathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa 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 Zakaria, nĩrĩo rĩarathĩtwo. Na rĩu rĩ, andũ a Isiraeli, mũririkane nĩ marĩ ahinyĩrĩrie mũno. Mahinyĩrĩirio nũ? Mahinyĩrĩirio nĩ Mũroma. Thirikari ya Roma nĩ yamahinyĩrĩirie mũno, na kwoguo rĩ, rĩrĩa monire Jesu agĩũka ũrĩa aroka rĩ, na maigua maũndũ marĩa ekĩte rĩ, nĩ ũĩ ndeto cia Jesu ciahunjire. Kiugo twaigua atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa marĩ ho makĩona akĩriũkia Lazaro. Kwoguo rĩ, andũ aingĩ nĩ kuona monete nĩ arariũkia Lazaro, arĩa angĩ nao nĩ kũigua maiguĩte, tondũ ngumo nĩ yathire. Mwathani arogocwo, ngumo nĩ yathire atĩ Jesu nĩ ariũkia Lazaro. Kwoguo mũthenya ũrĩa maiguire atĩ nĩ aroka Jerusalemu, othe mokaga kuona Jesu ũrĩa wariũkirie Lazaro. Angĩ nĩ kũigua manamũigua, matirĩ mona ndagĩka ya kũmuona, kwoguo nao magĩũka hau nĩgetha mamuone. O mũndũ arĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga oke kuona Jesu. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we ũkĩte kuona Jesu nĩkĩ? We mũthenya hĩndĩ ĩno ya Bathaka rĩ, we nĩ atĩ ũreciria? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo kwa Jesu? Nĩkĩ kĩratũma ũmũrũmĩrĩre? Aingĩ mamũrũmagĩrĩra nĩ kwenda kuona. Ndikana nĩ ũrĩ wathiĩ Nairobi ũgakora hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mathakaga tũindo tũnyamũ ũguo, kana ona mangĩ magakorwo na o kĩrĩa marĩkorwo nakĩo andũ, tondũ o mũndũ ndoĩ rĩ, wona andũ atatũ ana macũthĩrĩirie nawe ũgeka atĩa? Ũgathiĩ ho ũgĩcoka kũrora mũngĩkĩ ũiyũrire kũiyũrire andũ ĩ, na andũ angĩ ona mũra nĩkĩ kĩronwo, nĩkĩ kĩronwo, nao hau gatagatĩ-inĩ ka nĩkĩ kĩronwo, andũ angĩ makaiyĩrwo indo ciao ho, tondũ ũrathiĩ gũteng'era, tondũ nĩwona gũgĩteng'erwo ũgathiĩ kuona. Na ngĩona nĩ ici marenda marenda andũ mongane nĩgetha mone gĩa kũiya. Kwoguo rĩ, no nginya tũmenye kĩrĩa gĩratũma tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ na nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ ho. Nao andũ a Isiraeli mahinda marĩa monire Jesu ũyũ agĩũka, kiugo kiugo thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩoigua atĩrĩrĩ, pamu tũiga nĩyo makĩndũ, atĩ macaya ma makĩndũ rĩ, makoragwo marĩ ma kuonania thayũ. Amen. Marĩ ma kuonania thayũ. Na na, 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 na nginya na, na nginya andũ aya rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩona Jesu agĩũka rĩ, matuaga makĩndũ tondũ wa kiugo gĩkĩ mathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Thakaria. Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thakaria. Thakaria. Thakaria ĩrahĩtũkwo ĩ. Nĩ thutha wa Maraki. Nĩguo njũĩ ũguo no rĩrahĩtũkwo ngakora nĩ thire nĩ hĩtũkire kũrĩa ngũthiaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thakaria rĩa Thakaria 9 nĩho ngwenda tũthome. Thakaria 9 na ngũthoma kamũhari ga 9. Atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, kenũrũrũka mũno, ugĩrĩrie mũno, we mwarĩ wa Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩ aroka harĩ we, na nĩ mũthingu, na nĩwe ũkũhonokania. Ningĩ nĩ mũhoreri, nake aroka ahaicĩte ndigiri, o aikarĩire njaũ ya ndigiri. Mwathani arogocwo. Twathoma kiugo kĩu, rekei tũcoke tuone kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio tũgũthoma Kũguũrĩrio 7 na kamũhari ga 9. Thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, na marĩ na marĩ a mĩhĩrĩga yothe ya nduka ciothe, ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere ya gĩtĩ gĩa kĩrĩa kĩa ũthamaki wa na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya, na mena makĩndũ moko, na nĩ kwanĩrĩra managĩrĩra na mũgambo mũnene, makoiga atĩrĩ, kũhonokania nĩ kwa Ngai witũ, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, na gwa Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩatũma nyitithanie maandĩko macio, andũ aya hĩndĩ ĩrĩa monire Jesu okĩte ahaicĩte gacaũ, na okĩte nĩ mamenyire wega atĩ nĩ mũthamaki woka, na mũthamaki ũyũ oka na thayũ. Na nĩ tondũ nĩ matũrĩte mahinyĩrĩirio matukũ maingĩ mũno, nĩ matũrĩte mena thĩna, makĩmenya no hĩndĩ mekũhonokio, makĩmenya nĩ hĩndĩ mũhonokia. Na nĩkĩo kiugo kĩatwĩra atĩrĩrĩ hau, atĩ moigire moigaga tũhonokie. Ũguo nĩguo kiugo kĩu kĩroiga, hosana. Hosana kĩgĩtaũrwo nĩ kuga atĩ tũhonokie rĩu. Mwathani arogocwo. Koguo mona rĩ, moka mena makĩndũ maya rĩ, makĩndũ maroiga ũhoro wa thayũ, nĩguo twathoma ũhoro wa Kũguũrĩrio, kũrĩa andũ aya marĩ na makĩndũ moko nĩ arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ, nĩ arĩa moimĩte mathĩna-inĩ. Koguo rĩ, makĩndũ maronania atĩrĩ, nĩ matoria mathĩna marĩa, kana nĩ marahonokio mathĩna-inĩ marĩa. Mwathani arogocwo. Nayo hosana nĩ atĩ tũhonokie. Koguo Ithiraeli magĩũkao mokaga mena makĩndũ, makuga kwĩna thayũ, tondũ ũyũ atũmĩtwo nĩ Ngai, oimĩte kũrĩ Ngai, oke atũhonokie. Na gũtirĩ mũthenya ũngĩ tũgacoka kũinamĩrĩra thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Mũaroma. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ya Mũroma ĩgoka gũtinda ĩgĩtũthumbũra rĩngĩ. Koguo andũ aingĩ a Ithiraeli, kĩu nĩkĩo gĩatũmaga makenũrũrũke na mena makĩndũ. Na andũ acio rĩ, andũ acio a Ithiraeli rĩ, gĩkeno kĩu makoragwo nakĩo rĩ, kana ũrĩa maiguaga magĩcokia ngatho rĩ, arĩa ithe witũ, nĩ tondũ nĩ mekũhonokio mwĩrĩ-inĩ ũyũ. We rĩrĩa wahonokire rĩ, nĩkĩ werĩirwo nĩ Mwathani? Rĩrĩa ũtũraga kwa Jesu rĩ, ũtũraga tondũ nĩkĩ ũrenda. Na ndera andũ atĩrĩrĩ a rũcinĩ, ithuĩ rĩrĩa ndahonokire twĩragwo atĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mega, akwehereria mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Koguo rĩ, tweragwo ĩtĩkiai Ngai ũtigane na thĩna. Koguo rĩu twagĩũkaga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ndakĩrwo njĩtĩkie Ngai ndigane na thĩna, rĩu niĩ ndagĩũka kwa Jesu. No gũka kwa Jesu ũgakora nĩ hĩndĩ thĩna ũraingĩhire gũkĩra ũrĩa ũrarĩ naguo. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, tondũ nderirwo njĩtĩkie Ngai ndigane na thĩna, kaĩ gwathire atĩa? Ona niĩ ndĩ kairĩtu kanini, nĩguo ngwĩraga andũ atĩrĩ, ndahikĩte ndĩ kairĩtu kanini mũno, na rĩrĩa ndagĩire ciana igĩrĩ rĩ, mũthuri nĩ akuire. Ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, rĩu onawe Mwathani ta njĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩte ngwĩhokete, ngĩhonoka ndĩ kairĩtu kanini, ngĩtiga mĩago yothe ya thĩ, ngĩaga gũthiĩ kũrĩa gũthiagwo, ona ndaci ciũĩ cinagĩrwo kũ, ona ndiũĩ, ngĩtiga maũndũ macio mothe, Jesu ngũrũgamĩrĩre. Ũũ nĩguo wanjĩka? Ĩ tondũ rĩrĩ, ngwĩrĩtwo ndigane na thĩna, no rĩu gũkũ kwa Jesu rĩ, handũ ha gũtigana na thĩna nĩguo ũnyingĩhĩire. Rĩu ona tiga ũguo, nĩ ndatigĩrwo ciana, ndakĩmũragia, we Ngai onawe tondũ no wakĩonete rĩ, na nĩ ngũtũrĩire rĩ, wacoka wanengera mũndũ ũrakua rĩ, na arakua ndigĩre ciana rĩ, kaĩ ũkĩrĩ ĩ? Ũgakora maũndũ marĩa tweragwo timo maũndũ marĩa matũmĩte Jesu oke mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo, tondũ maũndũ maya me mega na me moru nĩ tũkũmatiga. Maũndũ maya me magũkenania na marĩ makwendeka no tũrĩmatiga. He kiugo ndũranjĩra andũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ thĩna ũgoka ũgũtindĩrĩre ha no Joshua riũkire ĩto no akĩrũgamia riũa, thĩna ũcio gũtindĩrĩre o hau. No thĩna ũrĩa wothe ũgũkorwo naguo mũthenya no mathaa 12. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, ona wakorwo angati ũhũtĩte, no tinde wĩ mũhũtu rĩ, no kũrĩtuka. Ng'aragu ĩyo yaku ndĩgiria gũtuke, na no ũĩ kana rũciũ nĩ ũkona irio hũne. Koguo rĩ, gũtirĩ ũndũ ũgoka ũgirie gũkĩe kana ũgirie gũtuke, na mũthenya ũmwe ũcoke ũkinye twĩone ũthamaki-inĩ wa Ngai. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũre maũndũ marĩa matũmĩte tũke kwa Mwathani ti maũndũ marĩa monagwo nĩ maitho ma mwĩrĩ. Mwathani arokumio. Ti maũndũ marĩa mangĩtũrwo na me mega mũno, no tũrĩmatiga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Lazaro ariũkio no akuire. Koguo ona korwo twarwara na tũhonio, no tũrĩkua mũthenya ũmwe. Koguo rĩ, maũndũ macio timo matũmire Jesu agoka mũtharaba-inĩ. Okire nĩgetha acokie mũndũ mũgũnda, oke acokie mũgũndũ wendo-inĩ wa mwethe wa Ngai witũ, ũrĩa watũmĩte Ngai agoka kũmba mũndũ nĩgetha amũgocithie, nĩgetha mũndũ ũcio agoce Ngai. Koguo maũndũ-inĩ mothe rĩ, atĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rĩ, rũtũre rũgocaga Jehova, na rũngĩgakira nĩ rũkamũinĩra igũrũ. Mwathani arokumio. Kĩu nĩkĩo gĩgũtũmi kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora Bathaka nakĩo, kĩrĩa Bathaka yarehire, nĩgetha ithuĩ tũgatũra tene na tene na Mwathani Jesu. Na rĩu mahinda marĩa tũraina tũrona Jesu agĩũka ahaicĩte bunda rĩ, ndigiri nĩcio ciathiaga na andũ mahinda-inĩ macio. Na ndigiri ĩno rĩ, Jesu agĩũka yake yarĩ na gĩtũmi, na nĩ ũrona Jesu ona ndakuirwo nĩ ndigiri yakuĩte mũndũ ũngĩ na hey, Mwathani nĩgetha onanie indo ciothe nĩ ciake rĩ, ndigiri ĩyo ndĩakuĩte mũndũ na ndĩarĩ yake. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩoya na nĩgetha egocithie nakĩo. Mwathani Jesu arokumio. Koguo rĩ, twetĩkia Mwathani na twaikara thĩinĩ wake rĩ, ndarĩkaga maũndũ ma kawaida, arĩkaga maũndũ andũ marĩonaga maũndũ macio ti ma kawaida. Rĩu rĩ, ndigiri nayo rĩ, Jesu agĩũka hosana rĩ, agĩũka rĩ, ndokire na gĩtũmi na gĩa kũinĩrwo hosana rĩ, ndokire na mbarathi cia haro, ndokire na makari ma haro ma bũrũri ũngĩ, kana gũka ndoka kũmũrũĩra, no ndoka kũmũrũĩra. Okire na ũthamaki wa thayũ. Mwathani arogocwo. Agĩũka na ũthamaki wa thayũ, ahaicĩte gatigiri gaka kana, na nĩgetha andũ othe mamuone, na nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria kĩu twathoma, atĩ mwarĩ wa Zayuni, we ndũgetigĩre, nĩ ũndũ ũrĩa wa gũkũhonokia. Na nĩkĩo mathororire makĩona he nĩ tũkũhonokio rĩu, Mwathani nĩ oka na nĩgetha atũhonokie. Jesu witũ agĩũka nĩgetha ahingie ũrathi wa ũcio warathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twaigua nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ arutwo a Jesu ona meyoneire maũndũ macio mothe, matiakũranire onao gĩtũmi gĩa maũndũ macio. Na nĩ nĩkĩ? Tondũ arutwo matiarĩ na roho hĩndĩ ĩyo, matiaikũrũ, roho ndaikũrũkĩte. Koguo rĩ, mathi na Jesu, makoragwo na Jesu hau, no wathi na kũu kũngĩ ndũrĩ nake, tondũ hĩndĩ ĩyo Jesu akoragwo oro handũ kĩ hamwe. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo arutwo rĩ, matiaguũkĩirwo. Twaigua atĩ nginya rĩrĩa Jesu aiyũkirio na agĩthiĩ agĩikara gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe mekĩtwo. Na arutwo koguo nao meroragĩra maũndũ o ũrĩa marerorerwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na rĩu Mwathani ekũnjũra, ekũndirikanagia atĩrĩrĩ kĩroko atĩ niĩ ngĩona nĩ ndĩrakũrana, ngĩigua nĩ ndĩramenya, nĩ ũndũ ona mahinda maya tũrĩ, mũndũ wothe ũtarĩ na roho wa Ngai, mũndũ wothe ũtarateithio, arona no maũndũ kawaida. O mũndũ wothe arona maũndũ ũrĩa mathũkanire, mũndũ akona no thĩ maũndũ kawaida. Ona ũkaigua andũ angĩ magĩkwarĩria makwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ no marĩcoka ũrĩa matũraga tene. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na roho wa kũmũteithia. Na Jesu mahinda macio akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩna maũndũ maingĩ ingĩenda kũmũruta, no mũtingĩmamenya. Na rĩu Jesu ekũiguaga agĩtũria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũrutwo maũndũ manene, no tũhote kũmamenya maũndũ marĩa Mwathani arenda gũtũruta. Rĩrĩa Ngai oka gũtwarĩria na maũndũ mariku rĩ, nĩ tũnyitaga. Hey, tondũ kaingĩ ngoma endaga tũnyite maũndũ na mwĩrĩ. Ithuĩ andũ raigua mũndũ akiuga atĩrĩ, na kaĩ niĩ ũmũthĩ mũhunjia gũtemaga ĩ, no nĩ tondũ wanyita maũndũ macio na mwĩrĩ. No korwo wateithio nĩ roho wa Ngai, tondũ akorwo nĩ hatemwo nĩ kuonania hauma na kĩndũ gĩkwagĩrĩirwo nĩ gũcehwo, nĩ kuonania hena kĩndũ gĩkwagĩrĩirwo nĩ kweherio. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga rĩmwe kanitha-inĩ tũrĩa twakoragwo ĩ, na mũtumia ũmwe auga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wa Kamau, ũmũthĩ nĩwe mũhunjia hunjia. Anjĩrire ũmũthĩ nĩwe ũkũhunjagio nĩ mũhunjia, nĩwe ahunjia ũmũthĩ. No ro rĩmwe Ngai akĩndeithia, kana roho wa Ngai akĩndeithia, ngĩmenya rĩu haha nĩ ngoma ĩrenda twarĩrĩre mũhunjia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake Ngai wa muoyo arogocwo, nĩ tondũ rĩrĩ, rũhiũ rwa Ngai nĩ rũgĩ mbarĩ cierĩ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo kwaragia ndeme ũũ rĩ, Ngai arũgarũrire rwa ndema ũngĩ rwa ndathima. Haleluya. Koguo rĩ, na nĩma nĩ ũguo nĩguo kwarĩ. Niĩ ndiamenyete ona ndiecirĩtie, no rĩu ngomendaga kũndoga meciria nĩgetha ndĩcirie nĩ niĩ hunjirio, atakĩrĩ niĩ Bible ngĩhunjagio atĩa? Na ĩkorwo mũhunjia athomire kiugo kĩa Ngai rĩ, githĩ ndũkuona ngoma no ende nĩgetha ndikae niĩ kũmenya ũrĩa Ngai arenda menye? Na angĩkorwo Ngai arenda njehwo nĩgetha ngũre rĩ, githĩ tingĩtĩkĩre gũcehwo nĩ kiugo kĩa Ngai? Na nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩarĩkia kũnjeha rĩ, njoke gũtuĩka mũndũ ũgatonya ũthamaki-inĩ, nĩ ũndũ maũndũ marĩa arĩ na arĩa Ithe witũ matũmĩte niĩ ngahonoka, nĩgetha ngatũrania na Mwathani tene na tene. Mwathani arokumio. Koguo rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, o mũndũ kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩrwo kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Na Jesu akiuga, Jesu witũ atĩ ndamthiĩ ngũmũtũmĩra roho mũtheru nĩgetha oke amũbundithagie maũndũ marĩa niĩ itanamwĩra, kana namũririkanagie marĩa mekire atĩa mariganĩire. Koguo gũkorwo na roho wa Ngai rĩ, hena gĩtũmi kĩnene mũno. Mũndũ wĩna roho wa Ngai ahana mwana ũrĩa wĩ mũreri, tondũ erirwo ndarĩaga mai. Githĩ tiguo gwatuĩkire? Mwana wĩna mũreri, kana tiguo Gĩkũyũ gĩthiaga cũcũ? Rĩrĩa twarerwo nĩ roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩtũiganaga, na kiugo kĩa Ngai kĩario nĩ kĩrĩgĩaga na gũtaũka thĩinĩ witũ, na tũtirĩgĩtaũraga na mwĩrĩ, tũrĩgĩtaũraga na roho. Nĩ ũndũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ naguo roho wa Ngai, roho wa mũndũ no ũmenyirwo nĩ roho, no Ngai we wiki, tondũ nĩwe wonaga meciria ma mũndũ. Na roho wa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtio na roho wa Ngai, na nĩkĩo mũndũ ũtarĩ na roho wa Ngai gũtaũra kiugo kĩu ndũngĩhota. Mwathani arotũteithia. Twathoma thĩinĩ wa kamweri ga 17 atĩrĩ, Johana ũyũ tũgũthomaga atĩ andũ aya othe mokĩte Jerusalemu, aingĩ nĩ tondũ nĩ mendaga kuona Lazaro ta ũrĩa njugire, na arĩa angĩ mokĩte tondũ kwarĩ hĩndĩ ya Bathaka. Koguo maimĩte kũndũ na kũndũ moke Jerusalemu tondũ nĩ hĩndĩ ya Bathaka, na nĩkĩo maiyũrĩte ũguo, nĩkĩo andũ acio marĩ aingĩ, nĩkĩo maingĩhĩte. No rĩrĩ, andũ aya megwĩtwo Farisai rĩ, na Sadukai na andĩki marũa whatever othe makĩrĩ kuo rĩ, githĩ ndũkuona? Na nĩkĩo twaina atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani Jesu witũ oragithirio nĩ athĩnjĩri na metagwo akĩ na Farisai na andĩki marũa, nĩgetha watho ndũgeke atĩa, ndũkagarũrwo. Kĩrĩa maciragĩrĩra, matiendaga mũndũ ũngĩ ũka gũtuĩka nĩwe ũroiga. Rĩu rĩ, matiamenyaga ũhoro wa ũthamaki wa Jesu. Kũrigwo matiamenyaga ũhoro wa ũthamaki wa Jesu. Na nĩho ũrona ona rĩngĩ ngoretwo ngĩhunjia na ngoretwo ngĩthiĩ na mbere atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa ũndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ meke ũndũ, o mũndũ wothe nĩ arĩ gĩtũmi, na itũmi iria ciatũmĩte andũ moke kuona Jesu nĩ ciatiganĩte. Na rĩu na rĩkĩo nakĩo mũndũ gĩtũmi nĩkĩo gĩtũmaga eke maũndũ marĩa arenda gwĩka. Rĩu nao Afarisai na andĩki marũa magĩikara thĩ makiuga, gaka mũndũ goka haha rĩ, kaiga mũkũigua rĩu atĩ nĩ kagarũrire thĩ yothe. Jerusalemu kwarĩ thĩ yothe, no githĩ ndũkuona tondũ mendaga kuruga mũingĩ, mauruge mũingĩ nĩgetha kũgĩe na gĩthagathago. No nĩ ũĩ gatagatĩ-inĩ ka gĩthagathago kĩu, tondũ o matiendaga kũraga Jesu hĩndĩ ya Bathaka, no no nginya, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ gĩtheretio maita mũgwanja, no nginya angĩoragirwo hĩndĩ ĩyo nĩgetha atuĩke kagondu ka igongona. Koguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ga cagacaga ĩyo yothe yarĩ kuo rĩ, ona magĩkorogeka meciria nĩ ũndũ hatarĩ rĩ, ĩ nĩ ũndũ mũingĩ ũgũkĩte rĩ, nĩwaigua ũngĩakorirwo nĩ mũingĩ ũgũkĩte ũcoke wĩthiĩre. Ũcio ima na gĩtũmi gĩa kuona Jesu tondũ nĩ kũrahonirio Lazaro, ũyũ ũngĩ nake gũkĩte Bathaka. No Afarisai mationire ũguo, monire mũndũ woka kũgarũra andũ thĩ yothe. No na njĩra ĩngĩ rĩ, githĩ othe akĩrĩma, tondũ Jesu witũ akua mũtharaba-inĩ rĩ, githĩ tũtiagĩtuĩkire a muoyo-inĩ? Mwathani arogocwo. Koguo na njĩra ĩngĩ matiamenyaga ũrĩa maroiga, no ũguo nĩguo gwatariĩ. Na rĩu rĩ, ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ, ũngĩthoma kamũhari waikũrũka, warĩkia gũthoma ndeto icio hau rĩ, ũngĩcoka ũthome kamũhari gathiĩte na mbere hau ga gũthianga marĩkia kũheana ũhoro wa Jesu na ndigiri na kĩ gĩothe rĩ, kũrerwo atĩrĩrĩ, twathoma atĩrĩrĩ, kwarĩ Ayunani. Ayunani mokĩte nĩ ũndũ wa kwenda gũka Bathaka. Nĩkĩ gĩatũmaga moke Bathaka? Nĩ tondũ nĩ matige nĩ kuonania nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte, magatiga ndini yao ya Ũyunani, magatuĩka Asadukai. Rĩu koguo nĩkĩo mokaga, nĩgetha ũhoro wa Bathaka kũũtĩĩa. Rĩu rĩ, tarekei ndĩmwĩre ũndũ wa kũgegania. Mokire makiuga marenda kuona Jesu. Angiriki no Ayunani ĩni maroka nĩgetha kuona Jesu. Na nĩkĩ gĩtũmi? Andũ aya nĩ a ndũrĩrĩ. Ta wĩrorere hitho nene mũno ya Ngai. Andũ aya nĩ a ndũrĩrĩ. Rĩrĩa andũ angĩ maroka nĩ itũmi itiganĩte, rĩrĩa andũ aingĩ maroka tondũ matirenda Jesu, aya mokire makiugaga marenda kuona Jesu. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1:12 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ okire kũrĩ arĩa ake mwenyewe, no arĩa ake we mwenyewe matigana kũmwĩtĩkĩra, no arĩa mamwĩtĩkĩrire makĩheo rũtha rwa gũtuĩka ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, hau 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 Jesu ona atarĩ arakua akĩonania atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna arĩa manjĩtĩkĩrĩte na nĩ mahetwo thamaki. Mwathani arokumio. Ona ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ tũgĩtarwo ho. Haleluya. Kaĩ ũhoro ũyũ wĩ mwega atĩa, atĩ rĩrĩa o mataramenya, rĩrĩa Isiraeli mataramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tũrĩ o hau ithuĩ nĩ twetĩkĩrĩka. Atĩ koguo na Jesu agĩthiĩ mũtharaba-inĩ arĩ na ithuĩ. Haleluya. Arĩ na ithuĩ atũhonokie. Nĩ amenyaga rĩtwa rĩaku mwarĩ, nĩ amenyaga rĩtwa rĩaku mũrũ wa ithe witũ, na nĩ amenyaga wega onawe nĩ ũtarĩtwo gũtuĩka wa muoyo-inĩ. Koguo Jesu akĩambwo na andũ aya othe mamwĩroreire mataramenya gĩtũmi, Afarisai mataramenya, ona arutwo mataramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie rĩ, thaa citũ ona nĩ ithirire tene rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, Aroma 11, gũthoma kamũhari kau ga 11, njoke ndũgethiĩ thome kamũhari ga 16. Aroma cigana? Aroma 11. Tondũ ũcio rĩ, gũkĩũria atĩrĩ, nĩ kũhingwo makĩhingĩrĩirio ihinga rĩa gũtũma magwe o kũgwa. Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tondũ wa ihĩtia rĩu rĩao, Ũhoro wa kũhonokania nĩ ũkinyĩire andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩgetha andũ acio, nĩgetha ũndũ ũcio ũiguithie Aisiraeli ũũru. Reke tũthika mũhari wa 16. Na rĩrĩ, kũngĩkorwo kĩenyũ kĩa mũtu mũkime nĩ gĩtheru-rĩ, kĩmere gĩothe nakĩo no gĩtheru. O nakĩo gĩtina kĩa mũtĩ kĩngĩkorwo nĩ gĩtheru, honge o nacio no theru. Na rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ honge imwe cia mũtamaiyũ wa mũgũnda nĩ gũkahũrwo ciakahũrirwo, nawe ũrĩ wa rũhonge rwa mũtamaiyũ wa kĩrĩti, ũgacoka ũgaciarithanio na mũtĩ ũcio gatagatĩ-inĩ ka honge ciaguo, ũgagĩgwatanio nacio gĩtina kĩa mũtamaiyũ wa mũgũnda, ũkagĩrwo ũkagaĩrwo ũnoru waguo-rĩ, menya wĩgathe ũkĩmenaga honge icio. Ũngĩenda kwĩgatha-rĩ, ririkana atĩ tiwe tiwe ũkuaga gĩtina kĩa mũtĩ, nĩ gĩtina gĩgũkuaga we. Haleluya. We no we no gũkiuga atĩrĩ, we no gũkiuga atĩrĩ, githĩ honge imwe, we no ũkiuge atĩrĩ, githĩ honge imwe itiakahũrirwo nĩgetha niĩ njoke njiarithanio na mũtĩ? Ũguo noguo, ĩĩ nĩguo, gũkahũrwo nĩ ciakahũrirwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ciagĩte gwĩtĩkia. We nawe nĩ ũgũikara nĩ gũikara ũikarĩte ho no ũndũ wa ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũgagĩtĩe, tiga o gwĩtigĩra wĩtigĩre. Amu Ngai angĩkorwo ndaigana gũcaĩra honge icio cia ndũire-rĩ, onawe ndangĩgũcaĩra. No kĩone wega ũtugi wa Ngai, onaguo wĩ wake. Arĩa maiguire nĩ gũthũkĩrwo, arĩa magũire nĩ gũthũkĩrwo mathukĩirwo, o we-rĩ, Ngai nĩ gũgũtuga agũtugaga ũikare ũrũmĩte ũtugi-inĩ ũcio wake. Na waga gwĩka ũguo, we onawe no ũtinio. Ihinda rĩrĩ rĩa Bathaka, rekei arĩa ithe witũ twĩcirithie, rekei twĩcũthĩrĩrie ngoro citũ, tũmenye atĩ ti ithuĩ twarĩega gũkĩra andũ a Isiraeli. Na nĩ kamweke Ngai witũ atũheire atĩ nĩ ũndũ wa ũremi wao na kwaga gwĩtĩkia kwao magĩkahũrwo, nĩgetha niĩ nawe tũciarithanio mũtĩ-inĩ wa mũgũnda. Twarutĩtwo tũkarutwo mũtĩ-inĩ wa kĩrĩti, kũrĩa twarĩ andũ gũtarĩ, kũrĩa ithuĩ nĩ gũteo twarĩ a gũteo, kũrĩa ithuĩ nĩ kũriganĩra twarĩ andũ a kũriganĩra, no tũgĩkahũrwo kuma kũu gĩthaka-inĩ, tũkĩrehwo mũtĩ-inĩ wa mũgũnda na tũgĩciarithanio. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, menya we tiwe ũnyitĩrĩire honge, no rũhonge nĩruo rũkũnyitĩrĩire. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa Jesu aracoka, nĩ aroka gũtũgĩra ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũnyitithanĩtio na mũtĩ wa mũgũnda. Na rĩu mwĩtĩo ũrĩa twanetĩa, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mwĩtĩo naguo ũtongoragia kũgwa. Na nĩkĩo kuona andũ aingĩ nĩ manahunjia, ona makahunjia na hinya, ona makerutĩra na indo ciao, no ũgĩcoka kũrora ũkona mũndũ ũcio nĩ aharũrũka na nĩ athira, nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mwĩtĩo ũtongoragia kũgwa. Akorwo nĩ ithuĩ twarehirwo mwĩrĩ-inĩ wa Jesu Kristo, tukona ta tũrĩaga mũno gũkĩra arĩa angĩ, tukonaga ta twagĩrĩte ta twĩ hau nĩ tondũ nĩ twĩkaga wega, tukonaga ta twĩ hau tondũ nĩ tũĩ kũgoca, tukonaga twĩ hau tondũ nĩ tũĩ gũtugana, maũndũ macio magakuonia atĩrĩrĩ, atĩ we no tha waiguĩrĩirwo. Na angĩkorwo ũreciria ndũngĩkahũrwo no teo no ũriganĩre, ririkana ũrĩa atinirie rũhonge rwarĩ rwa mũgũnda. No ririkane ũguo mekire, onawe no wĩkwo ũguo. Ũngĩthoma hau kĩanda haroiga atĩrĩrĩ, atĩ na Mwathani nĩ agoka, rũhonge rũu rwa mũgũnda no raithi kũruoya arũcokie harĩa rwakahũrĩtwo. Mwathani arokumio. Nĩkĩ gĩtũmi rũu nĩruo rwarĩ ciana nyene ũthamaki. Ta wĩcirie mũndũ angĩũka gwaku ĩ, Mwangi ta rĩu kana kangĩũka gwaku rĩ, goke gakoe ciana ciaku, uge atĩrĩrĩ, kana gaka nĩ ndakoya na nĩ ndaka adapt gatuĩke ka mũciĩ wakwa, gaikarage gũkũ gwakwa, karĩage gũkũ gwakwa, gakenagĩre indo iria ciothe i gũkũ gwakwa, nĩ ndagare. Gacoke kambĩrĩrie gwĩtĩĩa gakiugaga niĩ ona gũkũ rĩ, gũkũ ndũkĩũĩ ndarehirwo tondũ ndĩ mwega, gũkũ ndarehirwo matingĩhota matarĩ na niĩ, ndarehirwo gũkũ tondũ ĩkambĩrĩrie kwĩigua nginya ona konage ona ciana ciaku ti andũ. Ũngĩkaingata o rũcinĩ, ũngĩkera we nĩ gũka wokire, we nĩ gũkũgũra ndakũgũrire, no aya nĩ gũciara ndaciarire. Kwoguo nĩkĩi twĩtigĩre Ngai, nĩkĩi tũgĩe na kũinaina? Nĩkĩo Paũlũ aratwĩra tũgĩe na kũinaina mahinda marĩa tũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, tũkĩaria na tũkiuga, tũgĩka maũndũ, tũgĩthiĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ. Nĩkĩi tũmenyage atĩ nĩ tha twaiguĩrĩirwo? Nĩkĩi tũmenyage atĩ tũciarithanĩtio na mũtĩ wa mũgũnda? Na ihinda rĩrĩ rĩa Bathaka, angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩriganĩrwo, ririkana gĩkuũ kĩa mũtharaba, ririkana kĩrĩa gĩatũmire Jesu agakua mũtharaba-inĩ, ririkana kĩrĩa gĩatũmire Jesu akariũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha we ũkoneka ho ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ti indo iria wĩ nacio, ti maũndũ marĩa wĩ namo, indo iria ciothe wĩ nacio rĩ, Mwathani arogocwo, iratuĩka cia gũtungata Ngai. Andũ aingĩ mahinda maya rĩ, ona nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, kwahingwo na makanitha mathiĩ rĩ, nĩ kanitha nyingĩ mũno irathirire na itakaiguĩka rĩngĩ, itakoneka rĩngĩ. Nĩkĩ gĩtũmi rĩ, marathire na ũrona Ngai mahana taya marekererio na kwaharagana na gwathira. No Ngai arĩa marĩ ake nĩ arĩmarũgamagia. Mwathani arokumio. Angĩkorwo tũhandĩtwo nĩ Mwathani, no tũgũtũra o ũrĩa kũhana. Pandemic yoka rĩ, Ngai agĩtũiga kanitha-inĩ na tũgĩikara kuo. Mwathani arogocwo. Na Ngai arogocwo nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, tondũ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gũtiatĩrirwo gĩthomo ona Sunday ĩmwe. Mwathani arokumio. Ona kwagĩa na nyamũ ĩyo no twathomire, ithe tiguo? Ngoma akĩigua ũru mũno, akiuga aya matienyenyekaga, aya matingĩenyenyeka. Akĩmenya ngũtũma mũrĩu kana ũrĩa mũndũ ũcio akĩhanaga, nĩ ngũtharia kanitha makĩmenye kũrĩa megũthiĩ. Ngai agĩtũrehe gũkũ. Mwathani arokumio. Na rĩu Ngai maũndũ marĩa egwĩka thutha wa twatũbora haha, arĩa ithe witũ twatũbora haha, riri wa Ngai no ũrĩonekana. No nĩkĩ kĩratũma Ngai atũige haha? Nĩgetha atũthugue, atũthugue tũkiuma haha. Ona ũrĩa Ngai egwĩka, gũtirĩ mũndũ ũkagĩa na gwĩtĩĩa oige ta wĩra ũrĩa ũrĩa twĩkĩte. Nĩ tũkũmenya ici nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na toguo mũhunjia igona nyũmba ĩyo yakwo, ĩgakwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jehova na rĩtwa rĩake, ti nĩgetha ithuĩ tũmenyeke, ti nĩgetha ithuĩ tuoneke. Pastor Beth, no nĩ niĩ mũnyinyi wa hunjia arĩa othe mangĩkorwo maiyũrĩte Baltimore, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ ekwĩrũgamĩria nyũmba yake. Haleluya. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ na kũndũ tũrathiĩ, nĩ kũrĩ na kũndũ ũthamaki-inĩ ũngĩ tũrathiĩ. Ũthamaki ũyũ Jesu okire nĩgetha agatũtwara kuo ũrĩa tũgatũra tene na tene. Na nĩkĩo maũndũ-inĩ maya ma mũhuro wa riũa nĩ tũrĩmataraga ta tũhũa ta Paũlũ, twamenya atĩ kũrĩa tũrorete gũthiĩ kũu gũtigakuo rĩngĩ, kũu gũtikarwarwo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na gĩkĩ nĩkĩo atũmwo mamenyete, makĩmenya atĩrĩrĩ, ona ingĩkua ndingĩtinda ngĩkua mũthenya mũgima, atĩ ona ũmũthĩ ũkorwo ndoka njĩrwo nĩ ngũragwo rĩ, kangũkua mathaa maigana. Na ngomendaga tuoneke ta tũgatũra kuo, nĩgetha ũrĩrĩre muoyo ũcio wahana hau ũtaramenya, ũrĩrĩre muoyo ũcio wana hau ũtaramenya. No korwo wakua wĩ thĩinĩ wa Mwathani rĩ, wathiĩ gũtũra kũrĩa ũtagakua rĩngĩ, wathiĩ gũtũra indo icio ũngĩkorwo ũtarĩ nacio rĩ, kwĩna mansion ĩrĩa wakĩirwo matu-inĩ. Mwathani arokumio. Njĩra-inĩ icio tũtaragwo atĩ maũndũ matarĩ monwo na maũndũ matarĩ maiguo na maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo Mwathani atũigĩire. Niĩ ndirĩ ndeciria ũhoro wa ũrĩa thahabu ĩngĩkorwo nĩyo tũrangaga, tondũ andũ aingĩ ta ithuĩ rĩ, ona thahabu kũhutia gũkoragwo kũrĩ ũhoro mũnene mũno. Ũthiaga ũgaciona iria gĩcicio-inĩ na ndũngĩhota kũhutia. No maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩ, njĩra cia kĩ Cia thahabu tũkageragĩra. Ũcio nĩ waiganĩte gũtũma indo ici ingĩ ciothe wĩ nacio na manyũmba ta maya na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Ũcionage ũkamenya atĩrĩrĩ, haha tiho mũico. Na koguo itikũgiria ngona muoyo. Kĩrĩa ndĩ nĩ wega na gĩtikũgiria ngona muoyo. Kĩrĩa itarĩ no wega na na kwaga kĩndũ kĩu gũtikũgiria ngona muoyo. Arĩa ithe witũ rekei tũtũre tũmenyete wega atĩ ithuĩ twakuĩrĩirwo nĩ mwathani, na especially tũmenye ihinda rĩrĩ tũraingĩra Bathaka, atĩ o ũmwe witũ ũthiĩ ũkĩmenyaga ũkĩoya makĩndũ maku ma kĩroho, ũkĩara kĩrĩa ũrarĩra mwathani Jesu, ũmenye nĩkĩ gĩtũmi, nĩkĩ gĩkũrehete ho. Kei tũrũgame. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Ũndũ ũmwe ndakũhoya mwathani nĩ atĩ ihinda rĩrĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ihinda rĩrĩ rĩa Bathaka mwathani, tũririkanie wokire gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, na nĩgetha Ngai witũ ithuĩ o mũndũ harĩa egũkorwo twarie kiugo gĩaku Ngai, o mũndũ egũkorwo harĩa mũndũ egũcemania na mũndũ, twĩre andũ ũhoro wa muoyo, twĩre andũ ũhoro wa kĩrĩa gĩatũmire ũgoka, twĩre andũ ũhoro wa kĩrĩa gĩatũmire ũgatiga ũthamaki matu-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ tũtuĩke a gwĩka wendo waku mwathani. Nĩ ndahoera andũ aku mwathani ihinda rĩrĩ Ngai witũ ona tũgĩtigana, ndahoya ũmarathime no meke wega, kũmatwara no matongoria arĩ we Ngai wa muoyo, meke maũndũ mega Jehova, nake mũndũ wothe ũngĩgwĩte hatĩka-inĩ mwĩtĩke. Ngai witũ ndahoya ũthiĩ ũmarigicĩirie na itu rĩaku rĩa wega mwathani Ngai wa muoyo, nakĩo gĩtugĩ kĩa mwaki kĩrotuĩka gĩa kũmatongoria rĩrĩa kwagĩa nduma, rĩrĩa gũtangĩoneka ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ ũromatongoragia. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima, nĩ twaiga nĩ wega nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, na ndahoya ũndũ ũmwe Ngai, atĩ Bathaka ĩno nao marokũmenya, Bathaka ĩno Ngai tũma makũmenye, Bathaka ĩno tũma kiugo gĩaku Ngai gĩthuthurie meciria mao, na nĩgetha makũmenye Ngai, na makũmenya macoke gũgwĩtĩkĩra, nĩgetha mũthenya ũmwe Ngai tũkaingĩra nĩ ũndũ ũroiga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩrotũgĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega.